Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Shake kana wa Maguyology niĩ hehe ndakoretwo ndĩrahoya mũhera haha ũguo Daddy Pastor JJ na Muigai na Karango na Mũbea na aini othe ndĩ mbere yanyu no nyende kũhoya mũhera niĩ ndetanaga ngui hĩndĩ ya mũhiko na no nyende Daddy haha ũguo na niĩ nĩngwenda by the ũhoere nĩngwenda ũnjigĩrĩre moko na bado Bazoo tunakuheshimu na bado Ngai ahe hinya tu ndikaruma na rĩngĩ ithe tiguo Sawa. Thank you. Oyo ule oka. Oyo. Owerega guturora. Agaturora agatwaga akona tuhana dogs. No umuthiri ajira Karango he kanya nie ndirenda kwira andu ni sorry. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene tondũ nĩ watwĩtire ngui na tũtiatuĩkire cio. Na ithuĩ nĩ twakũrekera. Ithuĩ tũtiamũrekera. Koguo tũtirĩ na thĩna. Thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Asante. So